Kiumia gĩkĩ ndĩragũcokia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gũcemania na mwanake njĩraga gũkũrehera ũrathundũra maũndũ ma mwanya. First of all, ndambire ngĩ-correct plastics. Most ya indo iria hũthĩrĩte nĩ plastic. Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 19 thengia ya gũthundũra mĩnyugũ ya thimũ, oho ningĩ nĩathundũrĩte mũtambo wa kũhehia rĩera nĩguo air conditioner. Inventor wa V technology nĩguo yĩtaga, nĩndĩmĩhete rĩtwa, ona ũngĩrora haha hena label ya V. So first of all, kĩrĩa thondekete haha nĩ portable air conditioning system ĩrĩa rĩu decide kũ make. Ndona rĩu athii rĩu ngari-inĩ most common nĩ matetaga nĩ ũrĩa maragarĩra na gwakorwo ũrugarĩ mũingĩ. So ngĩ-decide gũka na kanyamũ kahana ũũ, na kanyamũ gaka rĩ nĩ kahũthũ ũndũ atĩ no ũgaikie nginya mũhuko, na gaka karabatara gactagi na any power, either thitima, thimũ, ona solar no kawaki nayo. Mũgarũ na makambuni manene marĩa mathondekaga mĩtambo ĩno kũhĩtũkĩra kĩhĩri kĩa ataaramu, Mwangi we athondekete mũtambo ũyũ arĩ wo ikinya. Kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa indo cia kũngania, Mwangi agathĩkanĩte indo icio na kumĩra na ũhotani mũnene wa macini yake kĩũmbe. So inside kanyamũ gaka kena 2 commercial fans nĩcio ici, na inside it kena electronic gadget ĩrĩa nĩyo power supply ĩrĩa rĩu ĩ-supply ici rĩu fans. So nda connect haha, inside this nĩ hakoragwo kĩndũ, nĩ harĩ red light ĩrĩa ĩ kũrĩa thĩinĩ. I hope you can see he red light ĩ kũrĩa thĩinĩ, ĩrĩa simply imply atĩrĩrĩ kanyamũ kau ke active na nĩ kara function. Ona ũngĩhutia hau no ũigue kaheo karĩa karakiuma. Hutĩria haha ũguo thĩ. Mĩtambo ĩno yerĩ ĩhũthĩraga hinya mũnini mũno wa thitima, ũndũ atĩ ona mwaki wa ihiga rĩa thimũ nĩ mũiganu gũkinyanĩria ũritũ wa wĩra wa mũtambo ũyũ. Rĩu kanyamũ gaka rĩ, materials iria rĩu nako nĩ kahũthĩrĩte also materials cia mũciĩ, tondũ ũngĩrora haha ĩno nĩ plastic kasuku. Ngame design in such a way ĩraruta angle ta ĩno, na ngahota gũ-connect kaũndũ kahiana ũguo. Wa kũgegania nĩ atĩ gũthondeka mũtambo ũmwe abataraga thibĩa cia thimũ na plastic cia ciringi 50 tu. Nĩhotete gũthondeka ĩngĩ nene haha, na nĩyo ĩno, onayo label yayo no V technology, ĩrĩa rĩu ĩno nĩ pure homemade. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩteagwo in our environment kĩngĩhota gũthũkia environment itũ nĩkĩo gĩkĩ kĩ haha. So kanyamũ gaka nayo ĩno rĩu nĩ ĩrĩa nene, no ĩno nĩ different na ĩ more advanced, ona ũndũ onayo ũndũ ĩrahũthĩra thimũ o gũ-function. So ĩ-functionagio ũũ, gwĩkĩra kanyamũ gaka haha, ka-OTG gakwa haha, haya connect cable ĩno ĩrĩa nĩyo power supply, ndamĩ-connect hau, haya you can see haha blue light nĩ ya indicate kuonania nyamũ ĩyo nĩ ĩra-function. Ona we ũngĩhutĩria hau ngwĩciria no ũigue ũhehu ũcio, ngwĩciria no ũigue ũhehu ũcio rĩ, ũhehu ũcio wĩ sawa. Ona nĩ mũingĩ gũkĩra wa karĩa. So interesting part ĩno rĩ, pure homemade, hatirĩ kĩndũ ngũrĩte. Kĩrĩa ingiuga ngũrĩte no DC motors iria thiaga gwĩ bundi wa thimũ, ngamũigĩrĩra 50 bob akana ĩmwe, ngoka nga-connect na fan ĩrĩa ĩ homemade, ĩno ĩ haha ĩrĩa nĩ ũrona onayo thondekete ona gĩthuku kĩa maguta kĩrĩa ngĩgeria gũ-save environment ndĩgakorwo polluted. Mwangi aroiga angĩgĩa mũndũ kũmũnyitĩrĩra arĩ na ũhoti wa kwandandũra kĩoneki gĩake na gũtuĩka mũndũ ũngĩhokeka ũthundũri-inĩ wa mĩtambo ya rĩera. Kĩrĩa ndĩra-target gwaka project rĩu ĩrĩa my big, ndĩrenda gwaka internet free community ĩrĩa rĩu andũ othe marĩ have access ya wifi, and so ngaia nginyanĩria ndona materials iria ndĩrenda nĩ ngũhota kũmĩaka. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge.